mo. Surely. Simon wa Jerry, makofi kwa Simon. Wapo makofi ya DK baba yetu. Nore kosiogi. F minor, DJ.
Ni ndagika yakwa imwe jitikiriei heana rambirambi ciakwa handu ha kuina kuri ithe wa Esther na nyina wa Esther na family yanyu athoni akuria Nyeri aguku inyuothe poleni sana. Mundu ndathiaga ni gukura, mundu ndathiaga ni kunyiha, mundu ndathiaga ni undu wa gitumi, ni ihinda rikinyaga tutikorie Ngai ciuria. Aini othe ni thengio ni gu support. Ni njitagwo Eva Maina, ni chairman wa Tamko Sacco iria Peter Kigia ni vice witu, na ni nguria aini othe we utaingirite Tamko Sacco ni ihinda ria gutonya tondu you can only withdraw where you deposited. CAS wathie kuria, the only way to help musicians is by only one way, to strengthen our institutions. MCSK is here, Campi is here, Prisk is here, and Saving Sacco, Tamko Sacco. That is the only way you are going to reach everybody. God bless you. Thank you very much. Kirerembe ikikia wendo wikatena negwa wakireirie. Haya, wae ndugeithania nigetha rwimbo ruthi na mbere. Muriega. Mundu ujoe gwoko iguru. No. Atiga maundu mangi ma family kurea ha. No huragwo. Ni ndi huragwo. No. Ni ndomeirwo ni gitumi gya guka guku. Ni kwe pole. Kigia wa Esther family yake. Na ndomeirwo ni nyina wa Edu njugi oguo andauga. Haya. Nero rwaku rutiro wakaranga tahutia na kanua wakwa ni rukuru muriega inyuothe ni ndi mukristo gwa karanga na nyumite Nyandarua gwa Kamauguyu gwa Kagethe na njukite guku nundu wa Kigia ni murata wakwa miaka mingi na nita wakini wakwa Kigia so rwimbo rurangoina na ni ndeithitio nake ona ri wakini wakwa atombura ni ukite ri uga thogora ni maitho hamwe na kuhutia gitio guo no kigeithania ni ndoiga mugeithie itiguo oyo asante wakario nekito ndo akwa merigo asante ituriro ndirona tari guitika hutia na kanua aiya tumugeithie tugose Yesu Kristo Njitagwo Joseph wa Mumbe, muru wa nyina na John Bicho. Kigia twarerwo nake gaikaraga kuria Mathare Ndondora. Tugetige tari mariko niguo ndokire ngeina rwimbo na koiye ko tari batu. Tugerie ya mukoro ndi uri. Haya. Iria duko kaide tegetayo. Thank you. Ke bwene ndi upire ndi. Thank you wa Mumbe no kondogameria wa Mumbe. Haya, Kajoni ona kanua gwetona kanua itunire guitika ni no pole shoko kwa family na Kigia ni murata wakwa muno. Turamuhera mugiye na hinya mahinda-ini maya. Ndirero ni mutungatiri ndatika igere Kenya njuima baritage thongorino rĩrĩũka Sheni aya kone mukulima ucio ne awa reke ona aya ngimaga aya kuru matugeithie Githe kai bono inyuothe ona kuhana uria kuhana twirega Ngai ni mwega githe kiguo tondu Ngai ekaga uria arenda atia ona ndiramenya kana rucio nenie kana niwe na anga niwe tinie ni nguikaranga sawa thank you mundu ngo Peter Kigia okay ndukari ugo uria uina Ngai ni mundu karimo kamwetu ona korwo atire hari ugo nundu wa instrument andu aria moringagĩra ndũmenda na mwĩciragia atĩa kaĩ mũtoya ndũmenda-inĩ ĩno ta ngima na thũkũma ngima nĩ kĩmeru koguo hatarĩ na tũthũkũma na wanda no nginya menda asanta ngima nĩ gũtherũka nĩ kũmerũka ndagĩka ĩyo ĩngĩ o ũguo ndũkarie ũina ũrĩa ũinaga gĩthima-inĩ gĩa Samaria Jesu nĩarutanire ũrutani ũgĩtũma Ayahudi magĩe ngwatanĩro na Samaria. Ũyũ nĩ mũtugo mũru kũrũmia mũndũ maikorobo ũrĩa ũinaga ndĩrona mwanake wa Gatigũ ũinaga kaĩ ndarairia takomagĩra maitũ Kasianire ko todo ni edicionaga nĩikuoneka na nĩitũmaga kana mairie oka nĩ wahurukirie ndikũnga ndokiuga ndikatona wona thank you haya we nderũ tũrigie na rwaku
na rwimbo nyanyimbo icio rĩino hau wa ithaka umenye ĩrĩa kĩama kĩama gĩcema gicoke muoyo gĩcũranie no gĩikũrũka thĩ Jesu nĩwe woigire nĩ gũikũrũka Ngai amũrathime Rea Masi njĩtagwo Rea Masi na nyinaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ũranyarara nĩkĩwe the one twike uguo ria areka Chori sivagani tuona situona yenya kuona jaba cia rũrĩrĩ cierekeire gũthira thank you karana bagisi sana tawa cia kũrebia haya Oi niende mũrathime nĩrĩ kĩhara the one uguo nĩnjũĩ nĩũthondekete mũno no eta mwĩhoko naguo mũrimũ wakũbanĩrio gakũguraria no Ngai ũrĩa Abotige DJ Abotige thank you ũkangaruia Grace Kadadi mũrata mwega nĩ Jesũ mũrata mwega nĩ Jesũ one ndĩrenda ũrĩa ũreka ũguo Otemere moke tucemanie one ũguo Somenya nĩakunyanĩirwo thank you ngaruia no menye ndũkanĩkwo hwaĩ-inĩ nĩ torĩa ũrekirwo Mũrĩega no rĩu nĩ niĩ ũngĩanĩka waigua ũkamũnjĩkia ũguo Bwana asifiwe njĩtagwo Ngaruia Junior na ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ Jesũ nĩ Mwathani Ngai ũndathimĩte nĩguo thũ ciakwa cierorera igakira wapi makofi ya Ngaruia reke rĩu tũine twĩ hamwe ithuothe na Waithaka wa Jane wapi makofi ya Waithaka wa Jane Waithaka wa Jane stop studio Aurĩrwo thimũ nĩ aya mwana nĩ mũrwaru Arigo kaĩrĩ kũna wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona kuraga thimũ cia pinya ciana ciĩrutenda Ngai waremirwo na mati mwendora nĩguo arĩngaga Ngai waremirwo na mati mwendora nĩguo arĩngaga Angesiye mwana nĩakũmoca Angesiye mwana nĩakũmoca Oire wangesi Kwagũrĩtwo Nĩnjiria mbere na njiria ngeri Makunjigĩte maingĩ Karĩrĩa mwarĩ ũthoni nyĩrĩ makuĩ no makinyĩire Matigĩte mwana ngari-inĩ ũgathiĩ kũnjonjoi Na ũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana ringĩkĩte Na ũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana ringĩkĩte Wangeciĩ mwana nĩakũmoca Wangeciĩ mwana nĩakũmoca Oire wangeci wapi makofi ya Waithaka wa Jane and now without much ado na mũtungatĩri ũgatigagĩrĩra atĩ ndinoimwo gĩathĩ tondũ maũndũ maya nĩmo mangoraga rĩrĩa twĩ na andũ aya rĩu ndathiĩ kũrĩa PC ũkeraga atungatĩri akwa no nginya ngekora ona rĩmwe ngamainithia ũguo like minded arĩ gĩkundi kĩrĩa wa Esther makoragwo rũgamai mũtwĩke ũguo mũtongoretio na wakiri gathi o ũguo kũrũgama gwĩka ũguo Ngai amũrathime na nĩtwamũtĩa now without much ado nataka kumwalika